Ninaga gitumi gia toni kuga horo wa hurutira ni riri niguo ko kuria tondu kuria gutingikinyira ki wira goko komo utihota gunyita matanga no menya no anyitira goko komwe komwe neko guca niko gitumaga rege kuruta wira na kuikate mahurutira tondu hota gwitwara tauni ana ndimwara ndimutware kanitha kanjira aca akanjira guthii guo na maguru hindi gaguki gukiurite tondu kanitha ndatira kaderaga we ni athia na maguru akiritite uguo guthii nginya ku wa CK we ni athiaga kanitha uyu wega biu gatiraga ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mwako wakwa nite namba kurukia gacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira ni njito gwa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu umuthira nyamukire imwe kwa imwe kumagia kaunti ya Murang'a iki ni gicigo kia bunge gia Kiharu gwitagwo Ntumi kundira tukore tugiterema kutha kahinda kunene muno na tugagucokeria ngatho cia manyama tondu wa guthi na mbe na gusubscribe na njira ya guthi na mbe na gucomment na njira ya guthi na mbe gukira iki tucokagia ngatho cia manyama no tondu wa wendo waku ri thie na mbe korwo gituonia twikwa mundu gwitwo Mwangi andu ni moyo Mwangi Saimo tondu turakimhingurire nyumba last week muthenya wa Monday na riu Mwangi ni araikara nyumba yake na ni Toni wao na tukihingura nyumba tukiona Toni ndaraikara wega na tukiuga muthenya umwe tukamwakira mucii na akiwetagwo Toni geithia andu haria Toni niwe Toni ikaraga uguo Mwangi geithia andu haria jiwa kwa kugeithia muno thiini wa rĩtwa rĩa Jesu amen thank you so much asante sana sio atari na Africa twina ke thiini wa gikaro giki nawe tugeithie mwiroreri wa TV ya Ngugi wa Karanja haria hothe uri kuria guothe uri ndakugeithia na njitagwo Simon Mwangi na ni murugamiri munene wa kambuni ya Train Africa na twi guku kwa Mwangi ni tucokire nigetha tukionera muhitwa twakiugire haha mihitwa ni miega rimwe kuaga tondu nona ni twaririkana ni twekete uguo na njiraga andu maita maingi Ngugi ungikorwo tai na kaundu kara ku drive ni hinya muno wage kwa chief tiga gukiraga kiroko tari kawaida giaga na kaundu uraiga gange ku drive kwa chief thank you ni wega tucokie ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku ni tondu andu aria maretekire kurugama hamwe ni thiini wa project ira turaheanaga miringiti andu ni matu supportire muno magituhe miringiti aria angi magituhe mitu tukamucokeria ngatho cia manyama ni tondu wa kwa gukua ngoro kurugama hamwe ni thiini wa project mawira ni maingi muno aruti ni wanini na tukwenda gucokia ngatho cia manyama muno ni wega tutaririe tuge ati hindi turahinguragira Mwangi nyumba Toni ni ari haha na ni Toni na gwicokia kuingi muno yo na akarigwo hihi twamutiga atia riu Mwangi ni akigia nyumba ihiga ni agitonga mugiki mwamutiga nyumba-ini ya mabati atia na hindi twahinguraga nyumba ni kurikana Saimo tukirane ati mwanake ni tukumwakira kamuci na ni ni gugutwara ho nigetha wone hare nyumba ikinyite na ni twigire kwi mande tukiuga next week Friday ni Friday no koguo ithu kira turabatara ni guteng'ania na mahinda nigetha nyumba yo Friday no eroka nigetha twike gukorwo ikihingurwo na ni tukwenda gumucokeria ngatho cia mwanya muno erori aitu aria mwitikagira kuruga hamwe na ithu na tugakena muno tondu wa wendo wanyu koguo tukire guku nigetha tukorwo tukirora project ya Toni haria tukumiambiriria na tukumirikiria na haria tugwika na tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno no murendia migunda kuria kwanyu ithu ta Train Africa yaigua mwina project maguta hekete atiriri ni ngwiraga no thiaga uki upgrade aga kaundu kega tondu ni biashara ta iria ingi ona ugakora umuthi ni urageririe fashion ino ndina ndu wega ukageria gwika ate nikio rona ni twathi tukiraga andu ona tutige twakona mweke wa gukorwo tugitira andu project matare maamio na teno ni ukorwo tugitwita ugatwira tutaririe andu na noguo twathi na mbere kumera twina project riu angikorwo ni maguta ino ni maguta times 4 ino ni gutendera na ni by the way ni ngukuonia mbica tondu undu wa mbere kiria turekire ni tura invest muno na kugemia project iyo na ndungigemia project igithaka-ini one ni turageririe gucaria project handu hega muno haria unene wikaraga Mwangi ndo igire akiuga akienda guikara ta muthamaki na guku gwake kwara kwa muthamaki ndona githio na tutiraha kwa ndoro tukiuga tugucaria project handu hega project ingiguciriria aigithia muno
na project o kila mundu angerirĩria tugithie tukimenya itura riria itongu muno thiini wa Matu na tugithie ho ithuĩ no tukorwo mugunda ucio nitwagurire goro muno no twekire uguo nigetha customer aria aitu mana uragwo ngoro kundu kungi makoyo magatwarwo kilomita nyingi mone ithuĩ nitumeciragia so twina project iretwo Balista Garden haria Matu Kibadini kilomita 1 kuma Garissa Highway we haria andu ingi ni moe ha gavana tondu mucucio ni kirorerwa twi thutha wa gavana gitumi kia twe project hau ri kuri andu meriragiria project handu hakuhi muno mangiaka holiday home mangiaka nyumba iria cietagwo cottages ati mundu ucio no oke amiake we oka kuma kuri umagari akamikoma na riria atari ku agakomborithia andu magaikara kuu koguo ni twararwaga handu tunge maita maingi project icio ikoragwo na guko Nyanyuki no ithuĩ tonire no tumira harehe tondu ni kuona ungiaka nyumba thaka hau mekire mitandao-ini ri ni gukuonia kuma Nairobi guthie hau ni dakika 45 koguo ni twararwaga project handu very prime turamita Balista Garden twatinia iwanja cia 50 by 100 twatinia quarter twatinia half acre twatinia acre no na twageririe kumigania all allowed twameiriga na thitima risa waya all allowed twacoka turamekira push gate niraguciriria aigithia muno na twacoka turamekira twina solars all allowed na ku mugunda thiini haria gate ni ukiingira ri ni turagrade barabara citu ciothe no kuma haria gate ni kina kuingira mugunda ri turamikoroga wega na maundu macio mothe ndira ni gugucamithiria ndira gucamithiria nigetha nawe ukagia na kiu gya kwenda kumenya twina program tubangiire project iyo tugathie tuhoere project iyo ria tuhoyagira project muthenya uria tukubanga this week the next week date 15 ni tugakorwo twina mega site visit hindi ni mundu uri gukorwo wi Dubai ni agukorwo eko ni akuhota kubanga mundu wake agathia mionere koguo muthenya ucio wa mega site visit ri no tugakorwo na ihinda ria kwaraniria na igithia na magure na mabuku wata kunjuria twereria project yete iyo project turamedia 350,000 wagura cash neo 350 de last fall offer kuri timeline ile tukumihe na wagura na installment ya meri 6 tugakuhe na 400,000 na de last fall offer koguo ni riri turahe andu offer ya guka kuhingura na ithuĩ aria magakorwo ku ya kugura 350 gacokeria aigithia othe ate in Africa tondu kuri angi maigua twanirira acio matwihokaga uguo tondu magurite na ithuĩ kuma project 1 kina haria tukinyete koguo ni mambiriirie kubook kuri andu mambiriirie kubook mugunda ucio tuthigukorwo tukibukithia na 50,000 ngugi ni undu wa maundu maria mothe tuigireire ku tugukorwo tukibukithia na 100,000 nona ni twa haiba kiwango kingi na nikio tukorwo tukira andu atiriri ambiriria go save na company ya Telin Africa tondu kuri mundu already usavete 100,000 kuma smart investor nona gukaingirite direct mugunda-ini uyu ndago strain kana go struggle koguo ni twathi tukimeraga uri hana uri gukorwo hana na ni makeyonera thank you so much ugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku ni tondu wa cimo gwitikira guka tutiuka nigetha tugifurufire mwanake uyu kioneki giake tondu riu Toni ni kuringana toguo ndakiuga ni ati Toni nake ni akioneka ena gwicokia kunene muno mafans makiuga nake ni kwenda arorwo ni uroretwo nyumba yaku no irakwo Toni ri ni aragia Mwangi kana gwathire atia tene aciarirwo atekwaria ndari aria maica-ini make riu ri aikaraga atia wira wake riu no muhuragira nguo we ni huraga nguo ciaku okay ni huragira nguo no murugagira rimwe ni rugagira no maikine ni timbuge ni akuheaga we ni kuruga uruga ki wendete kuria ki niki ki wendete kuria endete mbuca sabasi ni wayo sabasi ni wayo
Cabaci nĩ wayo Tony na nĩendete kũruta nĩendete gwĩka kĩndũ kĩmwe kĩngenagia kĩgiĩ Mwangi na Tony na nini njokagĩra ngoiga anake aya marugamite ha they are true inspiration atĩ mũndũ nĩ abatie kũruta wĩra tondũ kĩrĩa gĩatũmire gũkũ nĩ tondũ wa kĩo kĩao Mwangi nĩ ahotete kũruta wĩra na akahota gwĩkagĩra mĩtĩ yake na akahota kwendia nake Tony ũrona ũyũ wĩka ũguo ta nini ndĩmuona agĩtaha maĩ ũguo agaitĩrĩria mĩtĩ yake maĩ na agaitĩrĩra ũguo na nĩendagia mĩtĩ koguo nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ministry no Simon Ngai atũhete atĩ no tũte gũkinyĩra mũndũ ta Tony icagi-inĩ mũndũ tangĩhota gũkinyĩrĩrwo na kĩngĩ mũno na gũkũ taũni nĩ mekwenda marĩrio tondũ akorwo nĩ arahota kwĩhandĩra mĩtĩ yake na akendia mbeca ciake rĩ Mwangi nĩ ahota kwĩenderia mbeca ciake rĩ na akahota gũikara maica mega rĩ onake mũndũ oro wothe no arute wĩra harĩa hothe arĩ nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere gũkorwo akĩ-embrace wĩra na maica make matuĩke ma gũkorwo magĩcenjia koguo tũkire gũkũ nĩ tondũ nda twahingũraga nyũmba nĩ twerire mũndũ gwĩtwo Tony atĩ nĩ tũkamwakĩra mũciĩ na nĩnjũĩ nake nĩonete mũciĩ nĩ wambĩrĩirie na so far so good nĩ tũthiĩte oro wega na nĩnjũĩ nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya nĩkĩo gĩtũmire tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ atĩ Tony ũyũ nĩ athiaga kanitha nĩguo tũkwĩragwo nĩ athiaga kanitha na athiaga distance ine na kwĩna andũ aingĩ moigaga ũũ nĩ arĩ wheelchair nĩ harĩa atamĩendete ũregaga wheelchair nĩkĩ ndũngĩhota gũtindĩka na moko araiga we ndangĩhota gũtindĩka na moko rĩu endaga rĩu athia na ndũkamũire ũguo hana akiri athiĩte gũthiĩ na nĩ arũragia rĩmwe nĩndĩmũkora arutĩte nguo harĩa nja arũragia kũrũria agĩthamba ũyũ au nĩ arũragia kũrũria mũno no nĩngenagio niĩ kĩrĩa kĩngenagia kĩgiĩ Tony nĩ mũrutĩre wake wa wĩra na nĩ arutaga wĩra mũno na nĩ tũkwenda gũkena mũno tondũ wa ũguo so kuma twakĩra mũciĩ ũraigua atĩa tũgĩcokeria andũ ngatho harĩa we mũyũrĩri wakwa nĩndakũgeithia mũno ndacokia ngatho ũrĩa wothe warutire kĩndũ gĩake arorathimwo nĩ Ngai kĩndũ na kĩingĩ na ndakanahare kana ũteithio ona thank you so much thank you tũkire gũkũ na CEO nĩ ndĩrenda kũmũtwara harĩa mwako-inĩ nĩgetha akorwo akĩona wĩra ũrĩa tuhotete kũruta na ahote kuona harĩa project ĩtuĩke ya gũkinya nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega na tũcokagia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa andũ metĩkagĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ ũyũ atinda agĩtũthekerera ũyũ na nĩ atũkenagia mũno nĩ tondũ nĩ kĩrathimo kĩnene mũno mĩtũrĩre-inĩ na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno kũrĩa Kĩmende nĩ twatwarithia maũndũ atĩa nĩ ndĩrutire maũndũ maingĩ mũno mũthenya ũcio wa Kĩmende na ona mũndũ kĩndũ ndarĩkirie kũmenya kũrĩa nĩ kũhe ũkuo nĩ ndirikanaga nĩ twakinyire tene na andũ marabatarwo andũ a kũmanyitĩrĩra na rĩmwe kũmacokanagĩrĩria na kũmarĩria tondũ mangĩaga kwaragĩrio maita maingĩ andũ no methure kana mone ta mariganĩirwo ta rĩu niĩ ndirĩ ndona igongona ta rĩu gwitũ kana kuma rĩrĩa ndaciarirwo tondũ ndoĩ gwĩkĩka na gũkũ gwa Itonga kana andũ arĩa makoragwo magĩka maũndũ macio mena foundation nene teo na kĩrĩ ona andũ matirabatara atĩ kũhiũka kũrĩa kuoneka mĩtino andũ nĩ mambĩrĩria hau marĩ tondũ kũrĩa andũ maragĩthĩnĩka tondũ angĩkorwo mũndũ wĩna mĩaka wanu kĩndũ ndĩramuonire kũu na mũrĩngĩti ũrĩa ahikire noguo arĩ naguo rĩ you know nĩ makwenda gũikara magĩcaragĩrio na makarĩrio na nĩkĩo ũrona hĩndĩ ĩrĩa wameta ũkamarĩria nĩ marayũkia ũndũ ũcio na ihenya magakenera ũndũ ũcio so ngwĩhoka onawe ũrĩa ũmwĩte ũthomithie andũ tondũ ũngĩrora ona andũ rĩ kuri andu mageragia ngugi haria mundu angitanahira na nie njuga ndikuga uri wa kanitha tondu tukiri okuo no kuri andu angi mekunja matakumitie kanitha tondu ugukora mundu athire kanitha akifrustratewo kwina cases nyingi thiini wa makanitha no ni ageragia atiriri ngoro iri ombirwo ni Ngai ya kuheana iri o thiini wake koguo ni arageria haria angiteithia uteithio wake wikete ukinyanire kuri andu angi marahuragira thimu makanjira ke tutangika kaundu kau county ciothe ugathi no tuguthi by the way na niwega andu maiganirira murangona ni ti gwitu reke maika bakimenyaga uguo by the way ni na ni muranga ti gwitu guku no guka tukite guku ni gwitu ni kuria Kiambu na no tuguthie kundu guothe tuguthie kundu guothe kuria Ngai agututeithia tuguthie kundu guothe ni tukahutie mitore andu ingi muno turakuga na maita maingi ministry ni haria yambiriirie o tore mission moka kuri kuria mambiriirie ndoigwo
mahetũkire kuma Nairobi magĩthiĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Tumutumu ministry oyo tuthu ministry yothe kũrĩ harĩa yambĩrĩirie ta rĩu erĩ nĩ watũmire mũno tũmenye Mũrang'a na tũrenda kũmenya atĩrĩ to Mũrang'a kwĩna thĩna nĩ kũndũ kũingĩ no tondũ warĩ gũkũ thĩna ũcio wawoneire kũ wawoneire wĩ gũkũ so nĩ ngwĩra andũ aingĩ na ino ni opportunity ni ona rekio ndarikia gukwira ni ndara kwira ohingure office ohingure studio ni ndirona ngando aba kumifatara thaa ici tondu ungere studio ndungihatie kuona yo nyingi riria riothe ukage na office ni kuri koragwo na protocols gutiri mundu ungihetuka haria okia kuonete direct ni uri koragwo limited na andu aria mariteithikaga ni aria mahotaga gukinya office iriku mundu ta tonda kahota kwa ibangari gukore Nairobi mundu ta Mwangitaguo so ni ingĩkwĩra ũthiĩ na mbere gũkinyĩra mwana ici ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ wenjagwo nũ Mwangi Njĩra mbũndũ akambũnje na magathĩ kamundwo na magathĩ nawe nĩ gwĩraku no gũtheka ũkamundwo ĩndĩ rĩu wenjagwo nũ na magathĩ thank you nĩ wega gũtware Simon nĩgetha ũkone wĩra no nĩ wega tũkĩambĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ hena promises igĩrĩ twamĩkire hĩndĩ ĩrĩa twahingũraga nyũmba gũkũ na nĩ ngwenda tuonie mwĩrori kana tũtete gũcihingia wa mbere nĩ twa promisire atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi na toni nĩ mahandaga mĩtĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ tũkũmatigĩra shade ciao twamĩkĩrĩra mĩtĩ cihũre nĩgetha maitage tumatige mena mĩtĩ maitagĩrĩrie maĩ nĩgetha makota kwendia nĩgetha makona gĩa kũrĩa ĩta njĩra ya kuma boost ngwenda twambĩrĩrie na kuona shade ya mũndũ ũgwĩtwo Mwangi nĩgetha tuone kana tũtete gũ fulfill na nĩ wega tũkĩona kana tũtete kũmwĩkĩra mĩtĩ na tũtete gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe koguo twambe tũthiĩ harĩa ũguo rĩu gũkũ tũrĩ thĩinĩ waku twĩ thĩinĩ wa shade ya kwa Mwangi kono urikane hĩndĩ ĩngĩ twarĩ gũkũ nĩ twerĩire Mwangi atĩ mũthenya ũmwe nĩ tũkamũtiga twamwĩkĩrĩra shade tumĩkĩrĩre mĩtĩ nĩgetha mĩtĩ ĩno akahota gũkorwo akĩendia and gũtuĩkaga atĩ ndũkanĩranĩre maũndũ marĩa ũtangĩhota kũhingia na rĩu ũngĩhota kũrora ũrona atĩa Simon ĩbangĩtwo wega afu tene rĩ kũringana na ndona rĩ marekĩraga maratathi ma cumbĩ ma iria rĩu thaa ici nĩ maratathi mangĩ maya nĩmo marĩa Mwangi twina maratathi haha ũguo marĩa mekũmũteithĩrĩria rĩu maya nĩmo mekagĩrwo mĩtĩ rĩu ũguo maya ũguo ũkagũra no menye Mwangi ekĩrĩte tĩri na agekĩra thumu ekĩrĩte tĩri na agacoka agatukanio na thumu nĩgetha rĩrĩ eka ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩgetha rĩu handũ ha ĩgatukanio na tĩri ũgĩkĩrwo rĩu ũgekĩrwo wĩ hau ũguo nĩgetha mũtĩ ũcio ũkorwo wĩ very healthy rĩu ũngĩrora ũguo atigĩtie space nĩgetha akahota gũitĩrĩria maĩ mĩtĩ ta ĩno yothe Mwangi Ngai angĩgũteithia mũthenya ũmwe ũmĩendie ũngĩendia mbeca ta cigana ĩno nĩ mĩingĩ yothe mbona ĩgĩkinya ngiri ta magana matatũ no ĩkinye ngiri magana matatũ ũguo gwendete kuga tondũ rĩrĩ ona ũngĩka mathabu mahũthũ rĩ ũngĩrora gacĩdi ta karĩa rĩ kena mĩtĩ one something ũngĩrora ena to 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ona ndũgĩtare Mwangi aconeria nuthu mita rĩu wĩra wake no gũitĩrĩria maĩ mbegũ nĩ mwĩnacio ndĩ to ũkĩgũre ingĩ nĩgetha ũhe toni imwe na iria ingĩ nĩgetha tũtigĩre twamwĩkĩra ciĩ ciothe igũragwo ku nĩ ndiũ kũrĩa igũragwo nĩ kũngania to ũkĩũnganie nyingĩ eko nĩ ũrakĩũngania wethe andũ acio makũnganithie riũa rĩarĩte wega nĩguo citĩkaga no ta rĩu gũtirĩ nĩ tũkũ research tũkĩone nĩ atĩa no tũgĩka research na mũndũ ũngĩkĩrĩ o hau ũngĩkĩmenya kũrĩa mĩtĩ ĩgũragwo mĩtĩ na nĩ tũkũria nginya kũrĩa arĩa makora mashedi kũrĩa ũguo tũmorie so promise itũ nĩyo nĩ kinyanĩire na tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũcio na nĩ njũĩ ona twamatiga tũtikamatiga oro ũguo tũkamatiga moko-inĩ mega nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na gũikara wega maica mao matuĩke ma gũcenjia mahote gũikara wega na ũhoro ũcio nĩ mwega nĩ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno ngoro yaku ndĩkĩrĩ ngenu mũno thank you tũthiĩ harĩa ndagĩka ĩmwe mũrori wakwa ũcio kari unanichukua ucio nĩ Toni enda nikio ngwĩciria nikio atendaga gũthiĩ na wheelchair nĩgetha akahota gũthiĩ tondũ rĩu na wheelchair no ndĩ na mũndũ wa kũmũtindĩka Mwangi ũkorwo ĩno nĩyo shade ya mũndũ ũgwĩtwo Toni
na karibu sana guku gwaku mucii. Saimo ino nio shade twakire ithu no ithu twakite shade ino tondu tunie kindu kia mbere tuoka guku mucii ri no ikarero hau uguo tuoka guku mucii kindu tondu tonini rutage ni ndimukora akihe miti ino mai oguo hana ni hota kwihera miti yake mai tukihingura nyumba ni twa promise tukiuga ati tukiuma guku ni tukumatiga mena miti na nikio na thaa ici haha hena wira rathie thutha kahari ni gumuteithia turateithia gwikira miti tumwetire ni twamwikirira miti nigetha thutha wa kahinda gatari kunene ino shade ukorwo ina miti mingi muno koguo ringi ona tutari kuo tutikumutigoro uguo ni akendia miti ino ehegia kuria nage na mbeca nyingi koguo tutirabatara ati gutinda tugiuka na kĩ uguo we ne ekota kurugama na hote kwihe miti yake mai na ngora yake ni kenete muno uyu Tony tondu season yake irio ngirari ya Mwangi Tony aratukoraga haria agaturoro uguo ngone na ngaragu maitho uyu na kuma hindi atukire guku no gutheka arakena ngora yaku anga ni kenete muno ni uratuhoera so you know Tony akenete muno na shade ino yothe ni werekirwo miti nigetha miti ikare kuu uguo Mwangi kuria Mwangi ukamwangia Mwangi kire gituma twikirire Tony nyamu ino ni tondu weithe ni ukakumurora miti yake uri hana na mitagiriria mai ni mutithagia guitiriria mai kuguo ne guteithagiriria kana ahenania ne guteithagiriria koguo nigetha riri tariu mitite eno ri Mwangi ri shade teno ina miti mingi ri angendia mbeca ta cigana o to nginya uge exact no uge ukirongoreria ngi ta mbeca ta cigana no igua Ngiri 70 oyo angenyita angikiuga mbu ni inde ndwendagia na akiendia uyu ndakoragwo weho ni ate Tony endia niki ekaga mwana witu atwaraga mbeca ku twaraga ku ariga ku mahiga mareti sukari na kuiyo no muiyaga no kuiyaga ariga u ndukimenyagirire muno kanengera uyu we ukamwira ndakunire 20,000 riu itigite 3 we bata ni ukorwo ina ibuku geka mathabu nigetha ki ukeigira u ni mwitikitie no rimwe no akugiturei urabatara riri arabatara kwandika ithe tiguo ndanengera Mwangi 2,000 anengera 70 niguo koguo you can imagine ati uyu no hote gukorwo na shade teno this is so wonderful koguo ni gwikirwo nigetha tukamutiga muthenya wa Friday maundu make marumboitu na makagira thank you murori wa korwo tutakumenyithirie ni tukorwo tugiuka guku na tukiranira ati ndire tugoka guku tuoka muthenya wa Friday nigetha tukorwo tugiakira mundu gwitwo Tony nyumba tondu nake tundrai na nyumba njaka ni rabatara gwakirwo nyumba riu kana tinda twahingura nyumba guku ni twatariria ati ni tukunda guku riu guku ino niyo project ira twambiriirie na project ya gwakira Tony mucii nigetha akorwo ena mucii mwega ungirikana twamwite tukumwakira kanyumba ka rumu imwe no riu ri turona handu akumwakira kanyumba ka rumu imwe nake ni abataraga sitting room uguo tondu riu we ni arugaga uyu toka Tony haha toka haha uguo we enda guikara uguo ni mundu chap ni mu chap ikara hau uguo thank you Tony riu Tony wa Tony ni guku ino nyumba ya rumu igiri ena bedroom na sitting room ndetiguo wendaga ona nake niguendaga thank you ni arakena muno na agacokia ngatho cia mwanya tondu Tony o toguo araikara kanyumba gatarari kega na ni atogagirwo muno curu tukiona ni wega at least Tony nigetha akorwo kanyumba kau kamwe nikio mabati mamwe nimo tuhuthirite guku tondu mabati makiri in good condition turagura mabati ma iguru mangi turahota guthiururukia ungi notice thini wa project ni turahoya mbeca kumana na nja riu ha Tony ena nyumba ya rumu igiri 2 bedroom na nyumba ya 2 bedroom ri no wigire kuo Simon nigetha umione uri hana Tony nigetha ukione tuone kana ni uringagira
Swagara guku nikuo gwa Toni na nyumba ino ri o tora twikaga kuria kungi Simon onaga twakaga nyumba ya mabati no nigetha Toni ndakaigue heho ri twikagira cardboard plywood nigetha Toni akione kuria arikaraga number 2 nyumba ino cokero kamwikiraga ceiling gaho uguo nigetha akorwo agikara wega kuguo twina sitting tutiguthii ona bedroom ihanoro uguo kuguo na tagutira tukiingira ri kuguo yothe ina cardboard na ni njega riu nyumba ino kiria tigitie gitanda kiria rakomagira giko ni kiega nawe kururia wewe no tume hau nje nigetha kahari akorwo na utheri mwega kana wica kahari one uguo no kimenyerere Toni ndugagkitimwo ni mabati riu nyumba ino riu kuringana na uguo ihana kuratuika turaiga atia gitanda kiria rakomagira giko ni gitanda kiega ukamwangia nigetha tutaririe kaundu kamwe kana twiri kegie Toni mwangi nduke riu koguo uria tugwika ri Toni ri tareke njurie kiria already guku ni kuriku guku riu thaici nyumba ino tutigitie ni kumeroma kindu kiria turamwikira ri tuturamuguciria nitukumuguciria thitima kuria kwa Mwangi Mwangi akendaga na ringi atekwenda riu hau niguo tugwika tukumuguciria thitima kuria rugongo nigetha Toni onake ri akorwe na thitima ciake nigetha ahote gukorwo agikara we Mwangi twire niki mundu gwitwo Toni angibatara thiini wa nyumba-ini ino Ukiveta kina dina kwira umurie abohorere ukiveta kina ki itata na ki Paite na kiki na metha yugu atengibatara ki gitanda giti na metha hau ni tukinyitie na ki kingi mikondo niki aratuonia Mwangi tatwire ati ndui ndio we ndwendete radio so you know icio nicio mundu gwitwo Toni angienda nyumba ino wa mbere turabatara thitima ni arabatara thitima na keri ni arabatara radio gitanda ni arabatara gitanda giti ni arabatara giti na metha icio ciothe we nawe ni uraruria muno na riu ri niturigaga atiriri Simon nyumba ino nigetha Toni ndakaigue heho ri tondu Simon no agwikara guku thi muno ri angiheo kamugeka ri kamugeka nigetha agaikara thi ri kamugeka ga kumwarira nigetha agaikara thi ni wega Mwangi ati Toni ni arugagira niendete kwirugira no tiyo nyingĩ nĩ tũnini twake ndangĩhota kũruga ci nyingĩ no nĩ arugaga the most amazing thing ati we nĩ arugagira we irio ciake ũngĩenda kũrugĩrwo kana kũruga ũngĩenda kũrugĩrwo no ũrĩ kũrugagĩra nĩ Mwangi okay koguo we ni arugaga na ni arugaga na riri riko turakaga riake tondu ni maraigire twake riko nyuri uraigire twake riake potaga Mwangi mwirori wakwa hena riko turakithirio ri haha uguo na nirio rirathi na mbere Simon riri ria guotaga mwaki tondu guku ni gicagi hena riko turaka haha uguo nigetha rikorwo rikigana no aikwo ndararibatara ni araribatara Temo sina muno ni ndugagira riko tondu tawiri turahuthagira nake akerora riri umwe yakero kurathiaga atia tukoro ha nigetha tutaririe ukoro ha tutaririe wi hakuhi
aha guti mundu roya riko rĩrĩa kĩrĩ tũraka haha rĩa kũrugagira nĩ ndugagira kuo maita maingĩ tondu riko nyũmba ĩrĩa gĩakwo rĩ riko rĩrĩa rĩrarĩ harĩa rĩ rĩarĩ rumu ya toni na ritu rĩa kũrugira nĩ ũndũ mwanake wa mũnini rĩ tikĩrĩ wake na tondu kũrĩa gwake ndagĩkĩte mũkakuĩte tũtugagĩre kuo nĩ kuo riko rĩ nĩ rĩaku rĩu no tugire nĩ taritu na toni ũtũ gũtũikaraga rĩrĩa mũrarugagĩra riko rĩmwe mũrĩ inyuothe okay koguo riko nĩ rĩanyu okay ngwiciria riu no akiona uguo niguo kũrathiĩ na mbere na no hega tondu riu menyeri aikora akirugagira ko ndurakirugira kuo ni wega makigĩa na riko nĩ tũragĩaka riko rĩrĩ na Caimo hĩndĩ twakoragwo tũkĩendia ciragia atĩ tũgoka mũciĩ mũnene ũguo tondu ithuĩ tweciragia tũgwaka goro karumũro kamwe kegiĩ toni but unfortunately nyũmba ĩrĩa toni ikaraga rĩ nĩ anyitanĩte nengi koguo no nginya ngĩatharirio nakĩo kĩrabindirwo twake kariko gaka nĩgetha mũtumia ũyũ agakĩona gwa kũrugĩra nake mũndũ gwĩtwo Toni agĩkorwo na nyũmba ya toro na akorwo harĩa rĩkĩhuruka muthenya tondu aragĩtira bedroom nigetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega Toni nake rĩu haha rĩu ĩno nja otoguo ũrakĩmĩona tondu Toni ndĩrenda wheelchair ndiũĩ thĩna wake ũkoragwo arĩ kĩ ndũmĩendaga wendaga gũthiĩ ũguo koguo we ndendaga wheelchair although wheelchair gĩcagire nĩ gũtuĩka mũrigo mũno kũrĩa nĩ gũtuĩka mũrigo ukorwo ha tũtarĩgie wĩ hakuhĩ nigetha tuhote guthii na mbere ati gitumi niki kwiririo ro haha na gitumi gĩa Toni kuga ũhoro wa wheelchair nĩ rĩrĩ nĩ guoko kũrĩa tondu kũrĩa gũtingĩkinyĩra kĩ wĩra goko kũmwe gũtihota gũnyita matanga no menya rĩu anyitĩra goko kũmwe kũmwe gũkũ nĩko ngũcia nĩko gĩtũmaga rege kũruta wĩra na kuga atĩ wheelchair tondu ndahota gwĩtwara tondu niĩ ona ndĩmwĩra ndĩmũtware kanitha akanjĩra aca akanjĩra gũthiĩ ũguo na magũrũ hĩndĩ ya gũkiurĩte tondu kanitha ndatĩraga ndendaga we nĩ athiaga na magũrũ akiritĩte ũguo egũthiĩ nginya kũ wa ACK we nĩ athiaga kanitha ũyũ gatĩraga ekũgera kũ Diocese of Murang'a agathiĩ ũguo akiritĩte na baro ũguo nginya agathiĩ kanitha-inĩ ũguo ũkaga na Ngai nĩguo athiaga na nĩ kũnene by the way is a distance nĩ ta kilomita rĩrĩ ta kilomita 3 ndi uhoro guthima na kilomita muno ndiarĩ mũgĩ mũno na mathabu rĩ no nĩ kilomita ngĩmenya Caimo ta kuma haha ũthiũrũrũke ũguo rĩ wĩikũrũke na harĩa rũgongo rĩ na ũmenye nginya hena tũrĩma rĩ out there tondu nĩgũhĩtũka ngĩti ya cukuru wa Mbambate hau rũgongo icio nĩ 3 icio nĩ kilomita nyingĩ mũno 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 na bado wheelchair ndĩngĩambata harĩa kĩrĩma kĩrĩa no ambatirio nĩ mũndũ okay tondu tau mwana twaikara nacio gũkũ cia mũiru wakwa irarĩ gũkũ hĩndĩ ĩrĩa mũtwaraga no nginya thiĩ kanitha ndangĩigua gũtĩra ndendaga gũtĩra na rĩu gĩtanda gĩake gĩkorwo kĩrĩ gĩtanda gĩa kawaida kĩrĩa arabatara no ta ici ingĩ gĩakorwo gĩake nĩ gĩkuhĩ gĩake gĩkorwo gĩkuhĩ hakuhĩ tondu ndangĩkĩhota kũhamba itĩra nyamũ gĩtanda kĩraihu okay nĩ ikaragĩra gĩtĩ-inĩ nĩ ikaragĩra no nĩ kwenda aregaga kwanja kwenda ndũmũkaga aikarĩire gakena Toni ndo no ikaragĩra gĩtĩ agatheka agacuka rĩu nĩ ũrabatara gĩtĩ kana ũkwenda kamũgeka ũikarage thĩ ũkwenda gĩtĩ kana kamũgeka ũikarage thĩ kĩ gĩtĩ ndigĩ na kamũgeka ũguo arenda gĩtĩ na kamũgeka nĩgetha mũgeni oka rĩ agaikarĩra gĩtĩ agaikarĩra kamũgeka tiguo Toni ndũngĩkĩenda ciothe nawe acagũra kĩmwe because one of the thing tũngĩhota gwĩka rĩ nĩ kũhota kũmũteithia ithuĩ ũrĩa twĩkaga rĩ tũkoragwo gũteithĩrĩria mũndũ ti atĩ ona indo icio twĩ nacio tũtirĩ nacio no Ngai atũheire nĩgetha tũhote kũmũrehera nĩgetha akorwo endacio koguo gĩtanda nĩ tũkĩmũrehera kĩngĩ nĩgetha akorwo ena gĩtanda kĩega na tucoke tumuhe karedio na nigetha akorwo na gitanda kiega na akahota guikara wega na ahote gwika maundu maria mangi mothe. Number 2 toguo twakiuga nyumba ino ni kurikira rarikira ni kwenda gucokeria ngatho hena mutumia murata wakwa muno ndikumugeta ritwa riake ni aratuheire support muno na niwe utotete gwaka na Caimo kono ririkane tutiturahoya kindu na kikigi nyumba ino nakio tukire guku nigetha twire mwiroreri witu aikorwo wi hau uguo no wende kurugama na mundu gwitwo Toni nigetha aikare wega umuhe gitanda
ndenda muhe gitanda na ningi tukwenda mbeca cia kugucia thitima kuma kuria kwa Mwangi tugucie uguo ni kurabatara waya nene muno tungigacomoka uguo tugucie tuke nginya haha uguo is quite no ka distance kanene na nitukwenda kugucia nitugubatara tugutuma fundi wa thitima nigetha oke athondeke turabatara gitanda na gikondoro na miringiti wenda miringiti igana iri kana itatu iri miringiti iri kametha ni gaki uyu atakithuthagĩra kametha weithe ndariagira thi good uria tugwika ri ithu tutikugura metha ni tondu tutika maundu ni tondu wa ku exaggerate tuteithagia ni tondu ni kindu kiu ni kirabatarikana so atiri bata wa riri tumurehere indo nyingi atarabatara kuhuthira ati ni tondu ni tukire nigetha tumurehere tondu to be sincere toni kire arabatara kuringana na woni wakwa kono ni njurio ri toni ri arabatara tondu maita maingi muno toni aikaraga thi arabatara uguthondekerwo kamugeka karo wega kindu riri ati kigitwo kuhatwo ri no kuhatwo kingihatwo nigetha agaikaraga haha uguo agaikara thi metha ri toni ndakamihũthĩra ageni acio moka kumucerera ni makamuhe metha o magoka nayo nigetha maikaragire nayo kuu uguo no as long as if you concern itu ni guteithia toni aikare maisha maria mega angihota guikara no ti kumu exaggerate ati tumuhe nginya giti tumuhe giti ikarage we ati ageni moka makona gwa guikara maroka guikara magika atia no maroka akina tene eni so ora tugwika ri ithu tuguteithia haria tukuhota ogo ni ageni ona gwaithiramu gutikuona ite kamwega kau gathondekwo wega ri nigetha toni agaikara ho kindu kingi tungimuhe nigetha tuhote kumuhuthiria muturire na kindu kingi no na Simon ino jeno handu ha jeno korwo ina ndoro ri ona ndoha kumuhe gitiri tikawa tumukorogereja nigetha riri jari kahota kurimutha wega haha uguo kana ate we akahota kurimutha haha uguo atari na ndoro na ingira gwakiri agaikara wega so that is my opinion so we kana we ureciria ate we Simon ona ndona handu ha metha ri na indo icio nyingi itiri nikaba ungimuthondekera nja tondu ni arabatara tondu ingikorwo ihana uu ni arire muguthie haria na aringira na giko kiu kundu kuriku kabanja kana ati tiguo Mwangi uguo niguo wega na kamugeka umenye twamorera kamugeka no thimiti ni hehaga thimiti ni hehaga na igatuika extreme cold kukira tungimwikira ni riri ni tumwarire kamugeka kega nigetha ati ona ikarite thi hau uguo ri ndariguaga heho ni kuringana na woni wakwa nini gwingienda handu hehagirwo ri ugaikara hau uguo yake no nake no ringi no agethera gati kamwe kathirisita eni tuona in cause icon tuguteithika nigetha tuone horo ucio tuone haria tukota guthie nigetha horo ucio tuike wa gukorwo wi mwega so far hau niho project ino ikinyite rikono wa riu ni kurikira rirarikirira nyumba ino ni irikirire riu irabatara ro kwakwo iterirwo yume thiku ta ithatu umuthe twi yume thiku igiri thiku ithatu yuke hakwo rangi yakwo rangi nigetha toni akorwo yakiri na mucii mwega so oguo twaigire this week Friday nitoka kuhingura nyumba ino nigetha toni agie na nyumba yake na agie na nyumba yake maisha make matuike magucenjia tondu murori witu you can imagine project ile citwetereire guku ni twandiri ihinda rinene muno na tubati uko tumite tugathie kundu kungi muno guku ni twaikare ihinda rinene muno no twaikare tondu toni uyu otingiahotire kumutiga ati tumutige ahana uguo no nginya tutuike akorwo tukitiga twamuthondekera ni tondu uhoro ucio wake ukiri ho manager nake akiriro haria nyumba yake kuma twahingura nyumba ukihana atia nikira thekerera andu riu no ikarire ta gitonga thank you tukite gwika update iyo ya nyumba ino na ni turenda uteithio waku especially na mbeca ciothe mutuheaga nini ni muheaga mbeca ti uyu na ti uyu nini kio njika ku make clear hey mbeca nigetha hote kuta project ino na hote kumirikiriria within a very short period of time tondu na mbeca iria tuhuthirite guku tuhuthirite mbeca citu
gwaka project ino na ekoro heu no hote gutuhe gitanda no hote gutuhe kamugeka itikira igutwarithia na basi tukorwo tuciikirite hau 0794 308645 0794 308645 tuhe indo ile ciothe mungihota gutuhe ona to project ino kwina project ino ngi no arika twathi kwa mutumia uria ungi next week na uko kianda mutumia uria momokeirwo ni nyumba twikaigwa gututeithia koguo gitanda kimwe gitanda kiuma mbeca riri githirie na half rate tukiguraga 5,000 ikondoro kiumaga ciringi 2,700 murengiti uma ciringi 800 teka calculation hiyo Simon na thimu yaku indo iria turabatara guku nigetha tuke tuhingure nyumba ni turabatara mututeithie na ona mundu ngituteithia kuhaka rangi tondu na rangi no kuhaka tukihakaga aikorwo no Ngai no agututeithio cost ya gwikira thitima tuhe indo nigetha tuteithiririe mwanake uyu nigetha maica make mothe matike 2400 koguo ungitwa kugurira toni gitanda kimwe ni 5,000 mattress ri ti 2,000 mattress yuma ciringi 2,700 2,700 kiu ni gikondoro kiega standard 2,700 plus nayo miringiti ri ni ciringi miringiti ekwendeta tutatu ni mingi muno iri ni 1,600 ciothe ciguka almost 9,300 hari mundu uranjiraga atiriri haha ri ha muringiti na mattress ni ungi maguragira tucukano ona turia twathiaga na tu high school nigakorwo gekega ni undu wako kuheherwo no wega riu turikaga ri mwangi matuhorerie thimu yo nigetha ndigakigirie turimo kuruta wira na ucio ni muhonoku biu oya Abotige hani. Thank you. Tukinyetie mirigiti koguo ni turabatara riri ni turabatara thitima costing ya kugucia thitima kuma kure rugongo ri na tutikamihe mbeca nyingi muno waya yaku mahari uguo nginya guka haha uguo tumihe like 15,000 niki atuma njugi uguo tondu menye nona the distance itself na kugura matawa ma gwikira haha na guku na socket icio ciothe na uria gwikira tumurihe niki gitutigitie kamugeka gakwa rathi ni I don't know ndio ciuma mbeca cigana ane hau ndingikwira tondu tourie kahari ndangimenya akia gukimenya ate na ni bashara kahari mugeka uma mbeca cigana uria wakwara guku thi kwenda riri ko mugeka ucio hota gwikirwo permanent na meke no ikagirwo wabici thimagwo na mita umenyo uguo kaba ucio tuona ucio ni mwega no twagari uyu ungi no ko ucio niguo tungiona warwo wega niguo wega so costing ino ihote kire ungihota guturathima nakio na tutegutira twika costing icio nyingi muno nikio tukwenda tuteithie nakio nigetha muthenya wa Friday tuke tuhingure nyumba guku na gikono hote gutuhe mutu andu no matweterie tukamahe mutu macio mothe tikira gutwarithia namba citu cia thimu ni 0794308645 turugame na mwanake uyu no toguo twamwiririe ni ati muthenya wa Friday ni tukamuhe nyumba na ni twambiririe project iyo na nikio tukite guku update guku nigetha wone ati wira no urahota guthii na mbere mafundi mamba kuruga mawira no ni guku guthe ni gugutigira kwarikirira nigetha maundu macio mothe matuike ma gukora makigacira maya mothe twika no ndo ugoci wa ritwa ria mwathani nigetha miture ya andu ituike ya gucenjio nigetha wega wa Ngai uthie project ino ni ithiite ta Mwangi project ino ni ithiite atia Ni thaka. Wana yambiririe gwikira t-shirt matutuni ni kwendia guoya arekira katuni gekite uguo bara mukenu ni mukeni muno tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu ni kwenda gucokeria ngatho muno Simon ni tondu wa gwitikagira guka tuone mawira maria tungihota gwika guteithia society nigetha tute gukorwo toka mutumia nake toka unjiriro renda atia nawe riu hena mutumia nake ungi ukire haha uguo nake hene ndwe kugaga
niĩ ndĩrenda mũndeithie mũnjakĩre kariko tondũ ndugagĩra hau metha-inĩ noho njikaraga na noho ndugagĩra mũnjiguĩre tha nĩ gũtogerwo nĩ ũkorwo haha atĩ ũraiga atĩa niĩ ndĩrenda mũnjakĩre kariko tondũ njikaraga hau metha-inĩ na noho ndugagĩra mũnjiguĩre tha kaĩ kũrugĩra hau riko-inĩ hena thĩna gĩtogagĩrĩrwo gũtogererwo andũ aitũ njiguĩra itha kariko atĩa alafu rĩ wĩ wa family na Mwangi mwĩtainwo atĩa na Mwangi twĩtainwo mũtumia ũrĩa wa gũkũ rĩ mami wa baba wao rĩ etagwo Gĩkonyo na wakwa etagwo Gĩkonyo nani na njĩra ngũhĩ no tũmũthira mami mũnini rĩu njũria atĩrĩrĩ riko nĩ kĩrĩeka rĩaku rĩathire kũ niĩ riko ndikũragia ndugagĩra hau metha-inĩ rĩathire kũ riko rĩaku ugane butunyo batunyi utuko ubu nini no wagutunyire riko tuwe horo wa ma rĩathire kũ riko rĩaku ndatunyirwo nĩ mwanake wakwa akĩaga nyũmba ya gũkoma rĩu gĩtuĩka ndekoma hau metha-inĩ ũhara ndĩrakĩrugĩra akĩnja rĩu nĩ arĩgĩkoma hau kariko rĩu nĩagĩtũrire akĩaga mbeca cia gũkĩaka kanyũmba rĩu akĩoya kariko gakwa niĩ ndugagĩra rĩu oro hau rugagĩra kũ o hau metha-inĩ okay rĩu ũndũ ũcio nĩ ũgirĩtie nĩ ũrakũ affect nĩ ũkoragwo njiguithĩtie ihoru okay Simon wakĩigua ũhoro ũcio tũngĩthikĩria to tũgĩtũrire gũkũ rĩu ithuĩ nĩ wega mahoya maku nĩ makinya maitũ na Ngai nĩ egũkũririkana tondũ Ngai nĩ mwega tũtigũkwĩra nĩ tũgũgwakĩra no ũrĩa Ngai egũtwĩra rĩ nĩguo tũgwĩka kaĩ kariko gaku kangĩhũthĩra ino kariko karenda Jose toka kariko nĩ kangĩbatara mabati maigana 14 na kĩ kĩngĩ okay sawa nĩguo thank you twagucokeria ngatho nĩ njũĩ nĩ ũnjiguagĩra tha mũno na kĩo igua ngĩmaka tondũ rĩrĩ o wathi kuma handũ ũkona na uti handũ twĩ twathi ũkagwĩtwo nĩ mũndũ na hau rĩu nĩguo niĩ ndindaga na rĩu tondũ rĩu rĩ niĩ njĩkaga ũrĩa ngũhota mana itekũhota Ngai ndikũhota na nĩkĩo igua ndinera maitũ nĩ ngũmwakĩra niĩ ndiũĩ ũrĩa ingiuga no kũhe na mũndũ aiguana no ende kũmwakĩra kariko kariko kangĩbatara mabati maigana mabati 14 na mbaũ koguo kariko kau gatingĩrĩa ngikagĩra mbeca cigana approximate 20,000 na 30,000 wina 30,000 nĩ ũkũmwakĩra kariko nĩ ũkũmwakĩra kariko I don't know na ka gũkorwo to nginya gakorogwo ithe tiguo to nginya gakorogwo ndikenda kũmũhinyĩrĩria ati to nginya gakorogwo ndingĩenda kũmũhinyĩrĩria sawa thank you nĩ wega kwĩyaria na nĩ wega ũhoro ũcio na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno project tũraraunchire kũrĩa Matu tuteng'eranĩtie nayo biũ na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ ndoka ndĩ wika twenda kũmĩbangĩra next week ũngĩrora ũmũthĩ ũmũthĩ andũ othe nĩ makũrĩkia gwĩkĩra laser all allowed nĩrĩkĩtie kũhakwo rĩu kĩrĩa haha gate nĩ nĩtĩkaga timer na tũrekĩra a very smart gate nĩyo twetereire kauke nĩgetha ihakwo rangi so by next week probably Saturday Friday nĩ tũgũkorwo rĩu tũgĩta andũ mega site visit mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩanĩrĩra but nĩ ngũcokeria mũno customer aitũ na eroreri ya TV ĩno already nĩ mambĩrĩirie kũbook na kĩrĩa marangeneria nakĩo rĩ andũ aingĩ tondũ nĩ matwĩhokete ũrĩa twamera nĩ moyaga ũndũ ũcio wĩ wama tondũ meraga kĩndũ kĩrĩa ngũtumũra na kanua gakwa nĩkĩo we ũkabatara kuona ngamera wana project ĩno twĩnayo twĩ magũrũ-inĩ makwa gavana koguo gũkũ gwitũ mũgũnda-inĩ matawa makwa gavana nĩ wamona ngamera nĩ less than a kilometer kuma Garissa road kũingĩra mũgũnda-inĩ ngacoka ngamera nĩ pure lead soil ĩyo na tishangani kuna mũthanga kana whatever pure lead koguo nĩ kĩndũ gĩothe magoka makona ngamera nĩ twĩkĩrĩte matawa barabara-inĩ citũ ciothe cia mũgũnda na ti tawa ũmwe hau ũguo nĩ more than 30 matawa koguo mũgũnda wothe wĩna ũtheri ngacoka ngamera twĩkĩrĩte laser all allowed na bloti citũ nĩ tũcokete tũkacigrade bara koguo ndira tutitwa kuona project teyo so nikio twathi tukimeraga na mbere mairige mathie na mbere kuigithia tutinangitie 50 by 100 ire turamenderia 350,000 wagura kashi na they cost forever ate iyo offer
tondu wakiigua haria mugunda ndiramenya mugunda uyu tukiu launch next week ri broti ciothe cigakorwo cie buke koguo no kurikiria turarikiriria koguo turahingura next week ke muthenya uriku next week probably ni tugakorwo na mega site visit Saturday no nie nawe ni tugukorwo tuthiite uria tuthiaga tuka dedicate mugunda nigetha twihokere andu mokere umoe mugunda ikitete koguo bado no tugukorwo tumarekereirie mbica mbere no guothe ndiramera niguo kuhana ni mugunda tugemetie muno kinya haria kuma gate ni gukinya kuingira mugunda thiini ni tukorogete koguo ingira ku ukaingira kundu kwega muno na nikio turawita Ballista Garden ni kugemia tugemetie muno tukuga atirire mugunda no tuhote kubanga ona ithui tuge mundu uyu uragura eka ritu andu eka tukumaiga haha hafa neka akuota aithi nigetha development iria ciothe ungioka ku develop thiini wa mugunda ucio ri ndurahingiriria mundu umwe ndu kuri mundu ungiuga atirire mugunda uyu nitoga ku control ri hari mundu uraka flat yake hau no uyu akite ka bungalow koguo agakirirwo flat mwena uyu na agakirirwo mwena uyu ungi ari hau thi nitwageria ku control hari ithu tungihota keri nitwacoka tukauga atiriri ndukugura broti inya ume oguo wagura kaci ni tugukuhe mwe free twita kambuni ire offer ire tuheanaga tugacoka tukauga atiriri kiwanja na bemwe kiria kiharia gate ni twahe aguri aria makugura ku gikorwo gigia society ati aria othe magura magenda gukaiguana in future mede kuruta ka development kanini ni tumahete kiwanja mundu angenda gwaka akaiga material ciake haria gutiri mundu arahingiriria uguo niguo twikite wagura na installment iria itu 6 month tugakuhe na 400,000 na kio turakura witikire gugathie na idui at least mega visit ino tunayo next week muthenya wa Saturday ni mweri cigana ire ngini yo mweri 15 mweri 15 niguo tugathie nigetha tote guthi kuona mugunda ucio na niyo mega visit no buke na idui nigetha ukorwo tugithie kundu kuu uguo na gitumi kiria twakorwo tukimahe clarify wega period imwe ya kwibanga urikana kuri andu matumaga andu ao koguo mundu no igue mweri 15 nigo gathio no ahote kuhoya rutha aria mathiaga wira kana mundu ugakorwo bangite guthie handu Saturday no athie no area ngi agakorwo ekite ngiona ni wega muno nigetha uthie wone no buke broti ciaku cia mbere kana iyo gukienda koguo ningumahe namba yakwa nigetha mundu ngibuku mundu ngithie na mbere no no marahurira makiigithagia ni 0713 64 22 21 niyo namba yakwa unginja gatari utariria ndisho ri ngorwo ndwanyita kana ndiroya no hure ya office 0784 355 161 iyo niyo origina namba ya thimu ni 0713 64 22 21 yakwa ya office ni 0794 355 161 thank you ni juno tukwenda kurikania tukumenyithia ati muthenya wa Friday ni turoka thiini wa gikaro giki nigetha tuhingurire mundu gwitwo Tony mucie wake last week ni twahingurire Mwangi nyumba na nyumba yake ni agikarite wega ni mwakiigua riu nake Tony nake muthenya wa Friday no tumuhe nyumba ino nigetha tote guthie wira kundu kungi tondu maundu maingi muno mane matwetereire na tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu awendera mutuheaga na njira ya gutuhe uteithire wothe mutuheaga ndira mutwitikitie ni tumucokagiria ngatho because people believe in us so much no ngwenda kumacokeria ngatho ni tondu maratwani na ithuĩ kuria Kimere ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno tondu wa support ira maratuhire miringiti na ki na tutinogete tuthii na mbere na gutu project ire citwetereire tha ici niguo kwina kariko haha turerwo na project ingi kwina mutumia ire kwambite na kuria kianda icio ciothe cirabatara mbeca itikira ikurugama na ministry nigetha tukuruta wira wa Ngai tura kungituteka nigetha maundu mothe matuike ma gukorwo makigacira na tugacokia ngatho cia mwanya muno itikira guthi na mbere kurwo gitwaria 0794308645 na ni je maundu mothe ni megutuika ma gukorwo makiagira tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri tuheaga na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment na njira ya gutwana hamwe na ithui nitucokagia ngatho cia mwanya muno tuku invite muthenya wa Friday ugetikira guka tondu muthenya wa Friday yule kana iki nitugoka guku nigetha Tony nake arare muci uyu na maisha make matuike magukora makigacira ukuga atia Ngai aturathime thank you Tony acoketie ngatho muno na kamucokerie ngatho cia mwanya muno iraria Ngai amarathime aria meharati Ngai amarathime ni tondu wa gwitikira kurugama hamwe na Tony na ni njui Ngai ni akumurathima na Ngai ni akumwika wega na ni tukuruta wira ucio ni tondu Ngai ni atumite twike maundu macio mothe na Friday ni tugoka hacaimo we ni ukoneka ene adingi kurekia githe tutioire meheta tukiuga ni uguo alafu ri itanariganirwo ma unjitikirie ndiera rimwe gukurenga no ni ngukuri ni urenda gutwira ni marambia gutuma taitu tondu ni koretwo gututariria ni twambiri gutuma umuthi ukihurira ni kunyuma office na tutinaga gutuma loud 60 ili guko ithi twambiriria na USA okay mutindo mage
acha tå nä å kå remwo rä rä huduma no ta må tungatä wanyu atuä kä te atä rä rä arä kå hunjia Sunday America nä ariganä rwo nä rä u no nginya we wä ikare gå kå na ithuä harä a twahota gå tå marä tå geka atä tå kä matå mä ra ithuä kä rä a tå rä matå magä ra twarä kia gå tå ma må rigo tondå twamatå mä ra tå hå we twagå tå mä ra tracking code yaku we no rä buatagä ra må rigo waku å kinyä te hana uguo rä u we wakinya nä gå tå hå rä ra å gatå hå rä ra thimå. Thank you tugagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku rĩu thiĩte na mbere na gũtuonia rĩngĩ once again tondũ wa kwenda gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment. Thank you nĩ tondũ wa ũteithio waku rĩu tũheaga. Thank you nĩ tondũ wa mahoya maku. Thank you nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkia. Thank you nĩ tondũ wa project ĩrĩa tũrutaga wĩra tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Tũrĩ na hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda, Ngai amũrathime.